mamwe mama ria tukuharireirie Inoro miaraho. Cikaro cia kuoya maoni megie bajeti Tharaka-Nithi gutumuka ngũĩ mũingĩ ũgĩciagira kiene. Kĩama kĩa Jubilee gũtetia ũrĩa thirikari ĩraharagania gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya ũrĩmi ya Seneti gũtetia ũici wa mĩgũnda ya ũthuthuria wa ũrĩmi. Na aikari a matũũra ma Thika gũtetia mwako wa nyũmba cia raithi thengia igoti gũcirũgamia. Abacia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV ni ireketie kwihanda wega ta wega thaa mugwanja cia miaraho. Ni maundu maingi muno mareketie kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi. Ni maundu macio ugacungirwo no kaharirio wega ni njorua citu cia wahandiki wa mohoro. Ni riakwa njitikaga gitonga wa Wambui ni mwihoko wakwa. Muthenya waku no uthiete o wega. Na tukianjiriria ni ati munini wa governor county-ini ya Machakos niwe Francis Mwagagi ni ameneirie thirikari ni kuthira mbeca cia muingi na njira ya uitangi ikigwatia kuhura njeki ikundi cia wonjoria matura-ini. Mwagagi arauga mbeca ici ifatie kugathikirwo mutaratara uria ufatie kiwatho niguo cigune muingi wa icigo ciothe cia ubunge bururi-ini na njira ya waragania na niguo iteithĩrĩrie kwarahura gukuria wonjoria wa bururi no ti guthukira muingi kiundutho na njira ya kimenyano. Akiaria ari oruguri-ini wa monanio ma urimi mwena wa Machakos, Mwagagi ni oritie thirikari nene gucoka magomani-ini ma njira akiuga kigena giki kiratiga ngũĩ na njatukano ona gitiraguna muingi na njira o yothe tiga kuhuthika kuhura uteti. The real empowerment is not what politicians are doing. President Kibaki and Kalonzo Musyoka created Women Enterprise Fund. They also created Youth Fund. Sasa hii ingine watu wanaondoka na mandege na magari mingi, mnaenda mnatoa milioni 5, alafu kwenda hapa mmetumia milioni 10. Sasa what kind of empowerment is this? So I think let's go back to the institutionalism, so that money, instead of being withdrawn and being given to various groups in some sections of the country, it is evenly distributed so that it can reach every part of this country. Ngũĩ nĩ cithiĩte na mbere na kwĩyumĩria kaunti-inĩ ya Tharaka-Nithi hĩndĩ ya kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa bajeti ya mwaka ũkĩte wa mahũthĩro ma thirikari. Mũthenya ũmwe tu thutha wa aikari a Tharaka kũhamũrithia amemba kamĩtĩ ya bajeti a kaunti, ona aikari a Mara, Chuka, Igamba, Ng'ombe marekire o ũguo. Nginya iria cirarũmĩrĩirwo nĩ aikari a Kabadi arĩa marathararirie cikaro icio. Ngũĩ gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ na mĩaho ĩrĩ ya MCA ĩkĩyumĩria mwena wa Igwanjũ, ikundi icio ikĩrũa na mĩtĩ na ndotono. Mũingĩ matũũra-inĩ ma icigo mbunge ciothe cia kaunti ĩyo ũgĩtetia kwaga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ona thengia yao kũhetũkia kĩgĩna gĩa tabarĩra icio bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ ũrathira. Rĩu kamĩtĩ ya bajeti nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkĩra thirikari ya kaunti nĩguo kũmenya kana no megũthiĩ na mbere na mĩcemanio ona thengia ya ndũgamano ici. Sema kwa hiyo budget haina itusaidia hata kidogo, kwa sababu hiyo budget ni mbaya, kwa sababu watu wamenunuliwa pombe, wamenunuliwa kila kitu, sasa wanaanjia kupigana na hiyo budget. Hatuitaki mara kwa sababu haitusaidii. Kama kwetu Mwembe hakuna kitu, na nimesema ya kwamba kama Gakuota atafitisha hiyo budget tutamuendesha nyumbani haraka iwezekanavyo. Sungeni maneno yenu juu munapanyia watu wa Mwembe bita, munapanyia wa Medhalo bita na Sogoria bita na nyinyi tulikuwa tunakuja kusomewa budget hapa kwenu hapa Ganga, ndio bapupi kutoka Mwembe, kutoka Sogoria. Na naambia kamati ambayo inachunguza ufisadi, Tharaka-Nithi kumekuwa na hizo kesi ambapo pesa imekuwa ikitengwa haifanyi ile kazi inastahili kufanya. Kwa mfano ile siri ambayo imewekwa, ambayo imefichwa, umeona vita ya leo umetokea, ni kwa sababu
governor na executive yake wamekuwa kila mara wanaweka pesa kwa bajeti na waelezi hiyo pesa inaenda wapi. Tumepata medhero mara nyingi, niko na hizo picha ya kitu wanaita zero board. Imekuwa kila mwaka inatengewa milioni 1 na hiyo pesa haijakuwa ikitumika. Nao atongoria a mung'ethaniro ni manjĩrĩirie kũhungura matũũra ma gĩtaro gĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa thabarĩ yao mamĩhũrĩire cabi itũũra-inĩ rĩa Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta merekeire Mombatha, magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka na angĩ nĩ morotete thirikari ya president William Ruto, makiuga ĩihũire maroro ma ungumania na makauga mekũnyitana hamwe nĩguo gũtigĩrĩra thirikari ĩno nĩ eherio wobici gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, kuona ĩrathiĩ na mbere ũkuithia mũingĩ mũrigo mũnene wa thogora wa mũtũrĩre. Oho no morotete thirikari nĩ kwaga gũkinyanĩria tabarĩra iria yeranĩire cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Na unasikia ati anajaribu kuatisha ati yeye ataiba kura. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa, hakuna kura ataiba hata moja. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe, sisi tumeshikana. Wakenya wote wameamua, hawataki siasa ya uongo, hawataki kudanganywa kila kuchao, wanataka watoto wao wasome hadi vyuo vikuu, wanataka vijana wapate ajira, ama sivyo? Mambo yote ndio serikali ya Ruto imeshindwa. Ametumia Kalonzo na nyinyi vibaya. Na huyu Ruto amenitumia vibaya na watu wetu. Wakati wa wale watu wametumiwa vibaya, waungane, wapigane na wale walitumia vibaya ni sasa. Si ndio? Si raia alitumia Kalonzo vibaya? Si Ruto alitumia vibaya? Si wameshikana? Sasa mimi na Kalonzo tumetumiwa vibaya, tukishikana tupigane nao iko makosa. Harambee! Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya ciama cia gũtetera aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ KOTU nĩreganĩte na mĩario ya mwandĩki mũkaru wa ministry ya waki nĩwe Charles Higa, akiuga atĩ KOTU nĩ yanyitire itemi wandĩki-inĩ wa watho ũrĩa ũrehete inegene wa waki wa nyũmba ũrĩa ũrendekithia kwerekerio kwa mamirioni ma mbeca ici nyũmba-inĩ cia tabarĩra ingĩ. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũnene wa KOTU Francis Atwoli, augĩte bodi nene ya KOTU ndĩrĩ handũ yanagiritanio thondeki-inĩ wa mawatho maya kana ona ikerwo kana ikorio iguru riamo ona kana makigĩa na gĩikaro gĩa gwĩtĩkĩrania manyite mbaru mawatho maya. Erete Higa akorwo arĩ na ũma KOTU nĩ yacangĩire mawatho-inĩ maya onanie maũndũ marĩa mandĩkĩirwo gĩikaro-inĩ kĩa ũiguano ũyũ ona kana marũa ma bodi nene ya KOTU ma gwĩtĩkĩrania na mawatho maya. KOTU ĩrauga mũrũgamĩrĩri wao bodi-inĩ ya kĩgĩna kia nyũmba niwe Anes Nadome ndarĩ na hinya akiwatho gũtua matua ithenya-inĩ rĩa KOTU, na ũguo nĩ ararũgama na ndũmĩrĩri ya KOTU kũiga makiuga matirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra kĩgĩna kĩa nyũmba kĩerekerio mĩako-inĩ ĩngĩ, na ũguo Higa atige kũhenia a Kenya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa president Kithure Kindiki atwarĩte mĩhang'o ya kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ na cia wonjoria gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangundo kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa marĩ hamwe na atongoria angĩ mateteire mũbango ũcio ũrĩa ũratũngio ũregani makĩria nĩ atongoria arĩa marĩ mũng'ethanĩro. Atongoria acio maugĩte tabarĩra ĩno nĩ ya kũrahũra wonjoria matũũra-inĩ, ĩkĩongereria ikundi cia atumia na yuthi atoria thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire. Na rĩu reke tũthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũigue marĩa marathiĩ na mbere. Working hard to increase that price. We have had more earnings from coffee more than any other time. Najua sehemu zingine hapa Machakos zinakuza kahawa. Ile kahawa ilikuwa shilingi 50 kwa kilo kwa mkulima ama shilingi 60, sasa ni shilingi 130, 140, 150 ikisonga huko mbele. Now we are working with other crops also to make sure that each crop that farmers grow, their milk, their dairy products zinapata bei zaidi. Jambo la tatu tukasema
hili uchumi ukue haraka kutoka huku mashinani, bottom up, wananchi ambao sio wakulima wanapata riziki yao kupitia biashara ndogo ndogo huku mashinani. Wamama wanauza mboga sokoni, mwingine ako na kioski yake anauza maneno yake hapo kwa duka, mwingine ako na saloon, kinyozi. Hizi biashara ndogo ndogo mashinani, wananchi wengi wale ambao sio wakulima wanatoa riziki yao hapo. Wananchi wengine wako kwa hiyo biashara ndogo ndogo na pia wako katika kilimo. So vile tunashughulikia kilimo, pia tunashughulikia biashara ndogo ndogo. Ndio tukasema kwa mfano, wale akina mama mboga na wachuuzi, hawkers, na watu ambao wanauza vitu rejareja sokoni, tutawajengea masoko ya kisasa Kenya nzima, ili wafanye biashara yao mahali kuna heshima, mahali hawapigwi na jua, mahali hawapigwi na mvua, mahali hawapigwi na vumbi, na mahali hawahatarishi maisha yao kwa sababu ya magari. Tuko na program sasa hivi ya kujenga masoko zaidi ya 400 katika taifa la Kenya. Kati ya hayo masoko 400, 250 yameanza. Na kati ya yale yameanza 250 hapa Machakos, tunajenga soko kubwa kule Machakos town ya 450 million. Tunajenga soko ingine kubwa kule Matu ya 350 million. Na pia tunajenga soko zingine huku mashinani, ESP markets zingine 13 hapa Machakos, ikiwemo soko yetu ya Kidhimani, na hata hapa Masinga tutaweka soko. So we have 15 other ESP markets. Then we have the modern market in Matu, 350 million, and the big market in Machakos town, 450 million. Mungetaka tujenge masoko? Tujenge tusijenge? Tuendelee na hiyo kazi? Kila soko iko na sehemu ya kuuzia bidhaa, sehemu nzuri, sehemu ya wanabiashara wa pale kufanya mikutano, social hall, iko na boardroom, iko na pahali akina mama ambao wako na watoto wadogo, mahali wataenda watoto wakae pale, wacheze, watunzwe. Mama anaendelea na kuuza mboga yake na nyanya. Mtoto akisikia njaa, mama anaingia kwa mother's room, ana sort out mtoto na anarudi anaendelea na biashara. Sio ni kupatia heshima akina mama wetu? Kwa sababu ukiwa na mtoto mdogo, mtoto ni baraka, lakini asifunge kazi yako mpaka biashara yako iharibike kwa sababu uko na mtoto. Mbona ni wamama peke yake wanafurahia hii kitu? Mimi naona wanaume hawasemi. Kwani hao watoto wanatoka wapi? Ni wetu si wetu jameni? Kwani una mama anapata mtoto just like that? Siko mwanaume hapo ako area hapo. So hii kitu ni yetu sisi zote. Soko iko na mother's room ya watoto wadogo wapate mahali mama anawanyonyeshea, mahali ya kuuzia vitu, mahali ya wale wanauza mahawkers wauzie pale, na pia iko na mahali pa vijana ambao wanataka kutumia mtandao. Hiyo soko ghorofa ya juu iko na ICT hub, ambayo ni mahali tutaweka kompyuta 100 ya serikali kwa kila soko. Tuweke mtandao wa bure wa serikali wa kila soko. Hao wasichana na vijana ambao ni vijana wanajua mambo ya mitandao waende pale wafanye e-commerce ama biashara ya mtandao. Na vile vile kuna kazi mtandaoni za kisasa. Iko kazi ya app developer, transcriber, foreign exchange trading, na kazi zingine ziko kwale mtandaoni. Bora tu kijana apate kompyuta na internet. Iko kazi nyingi. Ndio tuondoe vijana wetu wawache kukaa sokoni pale bila matumaini na kunywa madawa ya kulevya. Ati wanangojea mwanasiasa awapatie shilingi 100
wapigie kelele mpinzani wake. Ucio ni munini wa President Kithure Kindiki uria atongoria matiganite gukorwo magitabania mubango kana gukinyaniria mubango wa gukorwo makihura njeki a Kenya uria urananio ta economic empowerment. Tugitiga na icio ni ati aikari a Starehe mwena wa Ofafa na Ziwazi gicigo-ini kia obunge gia Thika ni marateta ni kiria marauga ni wagarari wa watho wa igoti iguru ria tafarira cia waki wa nyumba cia raithi. Rungu rwa ngwataniro yao ya Joma Faster maraugiriria mwene kandarathi uria uratwarithia waki ona thengia wa itua ria igoti ria migunda na maria maturigiceirie mwena wa Thika ria tariki 27 mweri wa gatano riria riathanite waki uyu urugamio. Mandikitwo wa mohoro wa Ngui wa Mwangi eno horo uyu makiria. Riria kwahitukirio gwakwa nyumba cia thogora wa thĩ gĩcigo-inĩ gĩa Thika, aikari arĩa marĩ mahutio a Starehe, Ofafa, Ziwani na TUDC nĩ magire na ũiguano na atongoria ao matuĩke a kũheo mweke wa mbere kũgunĩka na tafarĩra ĩno. Turenda muno nyumba ciakwo na turakoya muno nyumba irĩke, no mũbango ũrĩa turenda nĩ ithuĩ aikari a gũkũ tuheo kahinda gaguikara na thirikari nene na thirikari nini, tuthuranie andu aitu, tuthuranie nyumba, tumenye uria nyumba ici cikuingirwo. No waki wambĩrĩria matigana kuona wa kũmarĩria ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirio kũhanda cira igoti-inĩ ũrĩa watuirwo tarĩki 27 mweri wa gatano na igoti rĩa mĩgũnda na marĩa marigicĩirie Thika rĩgĩathana waki ũyũ rũgamio, no watho ũyũ ndũigana gũtĩo amu mwene kandarathi no araka. Ngĩũka ngĩkorera mũthemani wa MCA Njiru na ngimutindika na akiheana giathi ati governor ni aguka in 2 weeks time tuikare na Thika nigetha atutaririe uria tuguthama guku na tukuingira nyumba ici njeru ciarikia gwako. Kuma umuthi ni mieri 6 tutire tuona governor, tutire tuona Njiru, tumuiguaga guku akihunguma na andu ari angi. Nyumba ici cigia kuharia ni twandekanire, tungihoya tu o uguo twandekanire na thirikari ya Kiambu County na tukihora muhuri maundu macio mothe twandikire haria tondu no mawari ginya igoti ni nigetha tuheo court order. Tungihoya tu thirikari handu ha maundu maingi yoyo karatathi kau ituhe kiria gitwagiriire ithuĩ. Aikari a rungu rwa ngwatanĩro yao marenda atongoria arĩa mathurĩte mamateithie kwanĩrĩra kĩrĩro kĩao, makiuga nĩ kĩhoto ta andũ arĩa nyũmba ciao ituĩkĩte nĩ ikumomorwo magunĩke marĩ ya mbere. Ciana nyingĩ gũkũ nĩ cia ndigwa. Turoria atĩrĩrĩ, munene witũ ũingĩrĩre. Ruto ndagũthaitha niwe munene witũ thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Twagũthaitha nyũmba iria irakwo thĩinĩ wa Kiambu County, Starehe, Ufafa, TUDC. Twagũthaitha ciana iria ciothe ciguku nĩ cia ndigwa, uringwo nĩ tha cia ciana cia ndigwa. Ũrugũria wa tafarĩra ĩno ya thirikari ya Boma Yangu watwarithirio mwaka mũthiru wa 2024 nĩ President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Egatho Wangui wa Mwangi. Nake mũmbunge wa Juja George Koimburi uria ukoretwo thibitarĩ-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 2 thutha wa gĩcanjama gĩa kũnyitwo kana hihi kwĩnyita mĩgwate, akinyĩrĩirie atĩ we nĩ kũnyitwo anyitirwo mĩgwate na anyitirwo mĩgwate nĩ andũ arauga marĩ thirikari-inĩ. Kũhetũkĩra mbica iria cironeka kuoywo na njĩra ya thimũ ũmũthĩ arĩ thibitarĩ, Koimburi nĩateanĩirie ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa borithi ya kuuga atĩ nĩwe wenyitire mĩgwate, akiuga arĩa maranyitana mĩgwate marĩ thirikari-inĩ. Kiwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025 katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya niliweza kupatana na wakora nikitokea kanisani, ambapo walinifunika macho na wanakaniweka dawa kwa mapua. Kisha siku ambayo ilifuata nikajipata katika shamba la kahawa. Niliweza kupata msamaria mwema ambaye ni mwana bodaboda, akaja na akaweza kujulisha familia yangu, na ndio wakaweza kuniokoa, wakanileta katika hospitali hii ambapo nimekuwa nikipata matibabu. Nikilaani kitendo hiki ambacho nimetendewa, nikilaani maafa yote ambayo yametendeka kupitia wahuni hao ambao wanatembea Kenya yetu. Ni janga ambalo nimelishuhudia, nikiambia Wakenya
tuendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuombea serikali letu, na pia tukiomba serikali la Kenya liangazie mambo haya, sababu wahuni wakora wameingilia na kuteka nyara watu, nikiwa mmoja wa wale wako na ushuhuda ya kwamba watu wanatekwa nyara katika taifa letu na kisha wanajipata wakiwa pahali pabaya. Nikiomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweke amani katika jamhuri letu la Kenya. Thutha wa Ngai hagotumuka itura-ini ria Ngosowani thutha wa ikundi igire kung'ethanira muthenya wa ira, mundu umwe riu ni arikitie gukua guku angi magetigawo na nguraro njuru, na kuringana na aria twaranirie nao marauga gikundi kia Nyanake ciethaite na matharaita iraingirire mugunda-ini uyu wa ikaigana rimwe ria 10 na gutharikira aria marari theinie. Kuringana na mbica cia mwanya iria twamukirite ironania muthuri uyu akigeria kuhonokio ni marigitari ICU-ini ya thibitari umwe, mageria maria mararingire ihiga. Riu aikari marenda mugunda uyu waturwo na uirigwo ringi niguo o mwena umenye haria itoka ciake ikinyete, undu uria wahota kunina mbara ici, ambayo walipoteza mtoto wao kwa njia ya ajabu sana, kwa njia ya uchochezi, kwa sababu ya mbunge alifanya uchochezi Ngoswani. Watu walipigwa mchana yote, na akaenda mbele kununua ng'ombe 2, watu wakule nyama usiku yote mpaka asubuhi. Alienda mbele pia kununua mishale, na akatumia ile sumu mbaya ambayo ilisababisha kifo ya kijana huyo. Na Majimoto Kurubura njisha akatwa samani, kila mtu ako na shamba yake na ploti yake. Isha akatwa. Lola yake imekatwa ama si bado? Si imekatwa. Wamekuja kumwaga damu na serikali wamesimama mtu akibigwa. Na tumeona serikali ya Narok South wamelalia pande moja, MP wa Narok South amekuja kukulia siasa kwa sababu mwingine anawania kiti ya South. Ukweli. Kwa hivyo hiyo MP tumeambia afanya kazi yenye tumejagulia. Tunaomba kwa heshima kubwa atufanyie maendeleo. Awache kufanya siasa ya group ranch ya Majimoto. Kwa sababu Mungu wako na ako na macho, na hiyo damu amemwagika atakunywa. Hata sasa ungekuja hapa kusimama uangalie ukweli iko wapi. Lakini kwa sababu wewe ndio unapeana pesa watu wa group ranch ya Majimoto abigwe, tumekataa, tumesema ushindwe. Shindwe. Ya kwamba sisi tumefuatilia sheria kwa miaka 9. Na leo tunajaribu kuja kufuata yale kotini amesema. Kuna watu wachache ambao wanatisha serikali na kusema watapigana. Wamepigana. Wametupiga, kuna jamaa ameumiswa. Na tunataka kusema ya kwamba tunaomba serikali waingilie hii mambo. Kotini imetoa uamuzi. Mugwanja na ndagika 22 twabe tuhumuke o hanini no ndugathie kuraya amune turacokereria. Uria watua wekwo niguo urikagwo, naguo utheri ni ukara njira-ini ciaku. Mweri-ini uyu wa gatandatu ri ciiraniro cia Ngai ikinyanire muturire-ini waku. Thakame ya Jesu Kristo ni tuiganite. Kiumia giki tariki 8 wetandatu mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Nyitanira na Reverend Daniel Getahi kuma kanitha wa CFF Don Home kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
no wigire rugambi rou thimu-ini yaku ukuingira thimu-ini iyo yaku uhihinye star 811 star 445 hash na njoke nguririkania atiriri Inoro nikuo mucii wa Ngai. Twacokereria o ringi na ni ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera. Kiama kia Jubilee ni kiorotete thirikari ya President William Ruto ni guthagathagia mithingi ya githomo bururi-ini na njira ya gutinia kigina kiria kigayagirwo ruhonge ruu. Akiaria hindi ya mwicemanio wa matura-ini mwena wa Embu, mwandiki munene wa kiama kiu Jeremiah Kioni augite ikinya ria thirikari kunyihia mbeca iria itumagirwo mathukuru, kweheria kigina kiria kirugamagirira igeranio na kwehereria arutwo insurance iria mahetwo ni thirikari ya Jubilee ni kuiga arutwo aria maumite micii tehotete hatika-ini ya kwaga gukinyaniria kiroto kiao mathomo-ini. Kioni augite ningi ikinya riri ria thirikari ni ria kwagarara watho uria ugite arutwo makaheo mathomo matari marihi, akiuga handu ha thirikari gwikirira maundu ma bata ta githomo irekirira uteti na ungumania riri thogora wa muturire urathie wambatirite. Uteti-ini Kioni augite kiama kiu kiranyita mbaru uria wari minister wa ugitiri Fred Matiang'i. Iria tungikorwo tukienda mari agriculture yetu marari. A person who does not think about the welfare of our children, he is not worth being our president. Na kwende unasema kwende huko. Unaelewana? Kenya hii leo hii ni boma gani haina mtoto ambaye anatakana kwenda shule lakini wazazi hawana uwezo? Wewe ukitoa ile iliwekwa na Uhuru ya capitation, utuachie watoto kifya yako iko sawa? Wanaishia kidiki moroni aliye na kwa okay no mwenye no maratu za kera bado wanatuchezea hapa. Analeta bocho saa hii hapo Kapsabet, saa hii kule Kapsabet anapatiana bocho na boda, hapa bocho. Ruto amekuwa akisema nilimchinja kama siku kwa serikali, yeye alikuwa deputy president. Kweli si kweli? Kwa hiyo hata kichwa yake imeruka, amesahau he was the deputy president. Kwa hiyo alikuwa kwa serikali na anasema niliwachinda nikiwa nje, sasa niko ndani, mtanichinja kwa njia gani? One thing akumbuke, hakuingia pale akaibe kura. He is actually confessing ya kwamba anataka kuiba kura. Hii wa Kenya ambao wameamua, hata yeye mwenyewe akiwa ndio chairman wa IEBC, Ruto ni wata. Halo? Halo. Tunakubaliana? Hebu tuone hata akiwa chairman wa IEBC. Kwa sababu gani? Sikiza, hakuna kura inaibiwa huko. Kura inaibiwa hapa kwa polling station. Kwa hivyo ule karani mwenye anaendesha kazi ya serikali, returning officer, presiding officer, wote tuko gaga na tuko na maji. Kamite ya Senate ya Girigasha ni itetetia uici wa migunda ya muingi iria koretwo igitwo keheri-ini gutafanirio uthuthuria wigimainie na maundu ma Girigasha guothe bururi-ini. Kamite no yugite ruhonge rwa Karo ni gatagati ka honge iria ihutitio muno ni ciiko ici, undu uria uranyegenya uthuthuria ruhonge-ini ruru. Mwandiki wa mohoro Ani Ngige wa Nyamu ena riboti ino. Icera-inĩ rĩa kamĩtĩ ĩno ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi rũhonge-inĩ rwa Kalro mwena wa Naivasha nĩkuo maheanĩte mateta ma kuga kwĩna wongerereku wa riboti cia gwĩtahĩrwo kwa mĩgũnda ya Girigasha. Senator David Wakoli arĩ hamwe na Senator wa Gĩthumo Tom Ojienda ũndũ ũmwe na Senator wa Embu Alexander Mũndĩgĩ marauga wĩgwatĩri ũyũ nĩ ũragagia mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Land meant for the Ministry for Agriculture and Parastatals under our committee to be grabbed by other government agents, by individual agents or politicians. Yes. We will not allow, and we will do a catalogue of all that land and demand the Ministry for Lands to procure title deeds for those properties and ensure the institutions run independently. As we have said, let us also ensure that we protect the land on which Kalro stands. Land grabbers, please
keep off this institution. Ningeomba serikali ya Kenya, serikali kuu iweze kusaidia na pia court iweze kusaidia ndio iweze kuwezekana hiyo mashamba iweze kurudi, kwa sababu wanasema wakati wanaenda kotini inakuwa ni shinda, na pia ile mashamba kuna watu wamejenga manyumba kubwa, sasa imekuwa ni shinda. Maseneta aya oho ni macakaite kunyihirio gwa kigina kuri ruhonge rwa Girigasha, makiugo nyihu uyu wa mbeca cia mahuthiro na makiria cia gutabania mihango ya uthuthuria uriuka kwagagia bururi matuko meguka. Afitha murugamiriri wa Kalro Naivasha Samuel Boko akiuga ni maretha njira cia kunyitanira na honge itari cia thirikari. The challenges, financial challenges, the facility has 60% human resource capacity, which we believe with the hope and the goodwill of government, we can be able to push it to 100% to turn around the full and maximum usage of this property here. We have challenges of diseases sometimes in the various production systems, but we are working with partners to see how we can address this. The cost of inputs is also going high. Ruhonge ruru rwa Kalro Naivasha rwina makiria ma eka 3,000 cia mugunda, no kuratwika hakuhi nuthu yaguo ni wigwateirwo ni andu angi na njira ya ngungo. Patuko wako na karibu more than 3,000 acres, lakini katika Karo system vile tumesikia na wakubwa wamesema karibu eka 1,500 imesukuliwa na mataberi. Rifotera Inoro TV Jetago Ani Gige Wanyamu. Gatho Ani Gige Wanyamu. Na tugithie na mbere ni ati kurumirira wongerereku wa cieko cia njukaniriro cia kimucie unyitani wa kiahinya ondo mwe na njuragano kaunti-ini ya Nyandarua. Mubunge wa kaunti Faith Wairi Mugitau athingatite bata wa aciari gukorwo muhari-ini wa mbere guteithiriria gutara ciana ciao. Oho augite cieko ici cia magigi ni irabatara gwetherwo kihonia kiu na ihenya, na oguo kuri na bata wa gutafanio kwa micemanio ya kumenyithia uria ngero ici cinging'ethanirwo nacio. Rora mwandikiti wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Gukoretwo na wongerereku wa cieko cia njukaniriro cia kimucie, unyitani wa kiahinya hamwe na njuragano mwena wa Nyandarua, cieko iria imakitie atongoria hamwe na muingi. Gukiri uguo, mubunge wa Nyandarua Faith Wairi Mugitau mari na gikundi kia atongoria a matura mahinyiririe bata wa aciari gukorwo muhari-ini wa mbere kuonania mwerekera mwega kuri ciana ciao. Aciari twarahuke, twahangire, tukihanga, tukiriganirwo ni uhoro wa ciana citu. Tutire na time ya kwariaria ciana citu. Nikio waganu wothe ona wetuite wa kanitha atia, ona turi othiaga kanitha, as long as turariria ciana ciaku urirehagirwo waganu wothe gwaku. Muiretu ne tumunyitiriire muno, mwanake tukona ni mundu urehota, ni mundu wareirio ni mutiri wake, tukariganirwo atiriri mwanake uyu ni araria ota muiretu uyu, koguo muiretu tukimuhe ngima nake mwanake ni turamuhe ngima. Urugari uria wina muiretu uyu wina mwanake ucio, no twamahe ngima tugathi kwi muiretu na wimenyagirire riria winjira, ndugathekerere mundurume. Mwanake tutiramwira uria afatie kwigitira. Maritie mari kanitha-ini wa PCEA wa kirathimo mwena wa Ruriĩ thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkarau hindi ya mucemanio wa kwaririria njira cia kunina wikinayo uria ukoretwo ukiongerereka oro gwakia. Aya no matarite ruhonge rwa githomo kugiria aciari na arutani aria maretikiria arutwo guthie thukuru mathaa-ini ma utuku niguo gwithemana na ngero cia unyitani wa kiahinya. Netukwaria na Ministry of Education riu uhoro uyu wa ciana gukira tene. Rekei ndimwire uhoro wa cuduma tutikwenda, reke maingire muthenya na maume muthenya. Cukuru ingianjia thaa 2 kari kiki ngikika. Na we mama, kwa nini inasemekana
wale wameolewa ndio wana abort sana. Shame on you, shame on us. Niki kiraturia ati ni turaruta mahu muno aria tuhikite. Niki, we are not faithful. Therefore you are not giving, you are not a role model to your daughter. Tutirama heke hujio kuma mushie. Urakora ciana ingĩ nĩ ciana cia iretu. Thaa 10 cia ũtukũ mwana ate athiĩ cukuru. Nĩ ngũhoya arimũ na aciari na thirikari. Oi. Rekei ciana citũ ithiage cukuru ikĩyonaga. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Bosnia Orkarao gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Sawa sawa. Egatho Peter Mwangi. Na kuo kaunti-inĩ ya Kericho matafanĩtie kĩgomano kĩa mwanya na kĩrĩa itanya rĩakĩo nĩ gũthũrima makinya marĩa thirikari ya kaunti ĩtacũkĩtie na oho mathĩna marĩa matũnganĩte namo kwa ihinda rĩa mĩaka 12. Akĩaria gavana wa Kericho Eric Mutai augĩte ũngania wa magoti kũhetũkĩra ũtaaramu wa kĩrĩu nĩ ũhũrĩte njeki thebu cia kaunti na kũnyihia ungumania. Mbeca iria ciothe iracoka kwerekerio kũrĩ tabarĩra cia ũkũria. Mũnene wake Senator Aaron Cheruiyot augite hena fata ona makiria gukorwo kwina umiranu na waragania hoka ni uhuthiri-ini wa mbeca cia muingi kwa county inclusive of also revenue and grants. This year we are working towards a budget of 9 billion. In the past we have been doing 8 billion. 70% as required by the law goes out to recurrent expenditure. That goes to around 7 billion. What remains for us in development is around 2.3 to 2.5 billion is what remains for development in the county government of Kericho. Let me repeat for the purpose of understanding. We received close to 8 billion in the previous years. This year we are working towards 9 billion. Out of this money, 70% which is given by law goes to recurrent. 30% remains for development. It's coming to you. It is easy to say you have won. But you have not won. The challenge will come in now. It's easy to say which is the formula that we can use that will make all of us succeed and make us elect. The dialysis machine is fully booked for the next 2 weeks because the Kericho Referral Hospital is closed. The challenges that we go through, and it is not just here, the biggest challenge that can destroy any country, is healthcare. The challenge, the Senator would have said that going forward, we have a plan of making sure that we have as many referral hospitals in our county as possible to cater. Na tugethie na mbere ni ati arita njira ĩmwe ya kuhurana na wagi wa mawira na uhuthiri wa njohi cia ibango na ndawa cia kurefia matũra-inĩ. Mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũthiingatwo marutithie taranda ciao wĩra amucire na mweke munene wa kũmarũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Rose Kĩrĩka nĩ waikĩtie ihoya rĩrĩ agĩkũngũĩra mwaka ũmwe wa kũhũra ayuthi atimia na athuri njeki na kũmahotithia kwanjĩrĩria biacara ciao. Anyititemi makiuga ĩno noyo njĩra ya kuhurana nokia na guthondeka mieke ya mawira. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi na wale na riboti ĩno. Anyititemi nĩ morĩtio gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na ikundi cia atumia na athuri kwanjĩrĩria biacara nini ithenya-inĩ rĩa kwĩrorera makĩũrĩra ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Rose Kĩrĩka mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mwaka ũmwe wa mũthingi wa Rose Kĩrĩka Foundation wa kũhotithia mbeũ njĩthĩ na atumia na athuri kwanjia mawĩra mao. Andu maikarana kuria icagi-inĩ mageterera mandĩkwo mawĩra makona matirona mawĩra makaingĩrĩra ndawa cia kũrebia makaingĩrĩra njohi na ũndũ ũcio niĩ nĩguo watũmire nyambĩrĩrie Rose Kĩrĩka Foundation nĩgetha ngũre andũ aitũ kuma ũkombo-inĩ wa njohi. No rĩu ithuĩ tũratarget kĩrĩa gĩtagwo kũrigĩrĩria andũ matanakinya harĩa kũnyua njohi-rĩ, matanakinya harĩa kũnyua ndawa cia kũrebia-rĩ, tũngĩhota atĩa kũmathara. Augĩte mbeũ njĩthĩ marĩ na mweke mũnene wa gũcenjia mĩtũrĩre yao makĩhũthĩra taranda na ũgĩ wa kothi cia moko, akiuga atĩ anjĩrĩirie mũtaratara ũyũ thutha wa kuona namba nene ya ayuthi na anake na athuri ũrĩa mathinĩkanĩtio nĩ ũnyui wa njohi. Ithuĩ tũrenda andũ meyandĩke, koguo ũgakora okorwo nĩ andũ young tũrenda mũndũ atũmĩre kothi yake kana kĩheo gĩake kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai agĩtue biacara ambĩrĩrie gwĩka self employment. Koguo to nginya andũ rĩu mathi na mbere gũtindaga metereire maheo mawĩra me thĩinĩ wao ma create mawĩra o enyewe.
Hamwe na kothiria mbeũ njithi makoretwo makiamũkĩra mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ kũiyũkia ũrĩmi ta biacara arĩ hamwe na ũrĩmi wa njũkĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa maugĩte nginyagia rĩu nĩ mamacenjeirie mĩtũrĩre yao. Na nĩ yanjoire nĩ kĩndwara National Beekeeping Institute ĩrĩa ĩrĩ Nana, arĩa ndĩrathomera ũhoro wa njũkĩ, colony management, ũrĩa tũngĩhota kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, ũrĩa tũngĩhota kũnyitana na nĩgetha tũkũrie bũrũri witũ kũgerera ũhoro ũyũ wa njũkĩ. Waithĩra wa Gathioni nĩ mũyuthi ũngĩ wĩgwatĩire gĩthomo kĩa ũrĩmi wa Azora, mũmera ũrĩa ũkũraga na thikũ 7 na ũtũmĩkaga ũthondeki-inĩ wa irio cia mahiũ, akiuga atĩ ona okorwo nĩ arĩkĩtie gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ na ndarĩ na wĩra, ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũmwandĩka. Mbeũ njĩthĩ nĩ kuona ta wĩra wa mũgũnda tarĩ wĩra wa gĩko, no nĩ ngwenda ndĩmwĩre niĩ ndĩ mũrĩmi na nĩ nĩmaga ona cabbages na indo ingĩ, na mostly ta Azora nĩ ĩrandeithia mũno tondũ nĩ ĩrarehe mbia akaunti-inĩ na ĩgateithia ona kwandĩka youth angĩ ta niĩ. Mothe Kenda anyitĩte mĩmarauga atĩ ĩno noyo njĩra ya kũhũrana na ũkĩa na wagi wa mawĩra na njĩra ya gũteithĩrĩria namba nene ya mbeũ njĩthĩ kwanjia biacara ciao. What you have, don't wait what I should have then I start something. What you have, what is your age, doesn't matter, where you can start from today. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho Werũ wa Mwangi. Nao ambunge arĩa manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru nĩ makomithĩtie ũrĩa warĩ mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, makiuga mĩario yake ti ya ũtongoria na nĩ ĩracogera ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩũnjũri na mũmbunge wa Bũrĩ Mũgambĩrĩ Ndĩkĩrĩ nĩ mahinyĩrĩirie bata wa ũiguano na kũheana gĩtĩo, mongereire atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkarora ũigĩrĩrĩku wa atongoria na wĩra ũrĩa marutete. Marĩtie mwena wa Rikie kũrĩa matongoretie mĩhang'o ya kũheana irio na mĩrĩngĩti. It is so shameful for a leader who think he can lead a community or lead a country to behave in the way former deputy president is behaving. They impeached former deputy president. Na tumesema tena the grounds of impeachment. Ukiangalia ground namba 11, it was because we said Rigathĩ is a bully. Today, if you look at him, the way he's behaving in church, in public functions, now it has been proven beyond no reasonable doubt that Rigathĩ Gachagua is a bully. Even those he is associating with are now doubting him. Because how can you disrespect elected leaders? Tunataka taini hii yetu ikuwe ing'ae. Kweli si kweli? Tunataka watoto wetu wapate kazi. Tunataka watoto walimu wamemaliza shule wapate kazi. Tunataka vijana wetu waandikwe askari. Tunataka vijana wetu waandikwe kwa jeshi. Tunataka vijana wetu wapatie empowerment. Sasa tukitoroka kwa serikali tufuate mtu mmoja na tuita KE, tutapata hiyo kazi ama tutafanya? Naguo muingi matũra-inĩ ma Kahawa West, Rwĩsabu, Nairobi nĩmekĩrĩire nganja meharĩria ma arutwo kũingĩra thukuru-inĩ cia senior grade ya 10, makiuga gũtirĩ na wĩharĩrĩria ũroneka. Makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mathomo na ũndũire mwena ũcio, anyititemi gĩthomo-inĩ marauga thukuru nyingĩ iria irĩ na irathi cia senior secondary itirĩ ona rambu cia mathomo ma science, no ũguo kũrĩ na ũtingiaru. Rĩu reke tũnyitanĩre mwandĩki wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki ũrĩa ũraranĩria nao. Watarĩria nĩ atĩ twĩ gũkũ thukuru-inĩ wa Green Cottage gũkũ nĩ Kĩamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kũrakũngũĩrwo mũthĩ wa ũndũire, na koguo arutwo aya othe ũmũthĩ o ũmwe areka kũringana na ũrĩa rũrĩrĩ rwa kũrĩa aumĩte kana kũrĩa ciarĩtwo mareka. No thengia ya mau nĩ atĩ twarĩtie na aciari, na aciari makoretwo matukanĩirwo mũno ciĩgiĩ gũcagũra cukuru na kũrĩa ciana ciao igũthiĩ, wona nĩ makĩrũga kuma grade 9 na gũthiĩ grade 10 kũringana na mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. O nĩguo marauga. I am Mrs. Faith Kimani. Ũguo nĩguo tũrahoya thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtũ provide na indo iria ciothe tũrabatara. Tene tũrakoragwo na rabu tũrathiĩ na library. Rĩu tũrenda tũkorwo na kũndũ ciana citũ irarutwo music, mwana no eke music, mwana ngĩthiĩ thukuru akore nĩ kũrainwo nĩ ekũina, tuko na macelebu anaimba na bado wako na pesa. Mwana afundithio gũkorwo na maũndũ matengetwo ma ciana icio.
kurumaniriria na oguo ni turahoya ona makorwo magitutengera mbeca cia gutwakira iganda ingi akorwo ni torimi mwana agathia fundithitio nginya ku process indo icio nigetha ikaruta kiria kiagirire. The government need to invest more, especially for the learning, the CBE right now that we have. The government need to invest more rather than cutting the budget for education, so that the kids can learn all the pathways. When they are young, they learn this about cultures, they build their confidence, and the confidence assists them in their future when they become adults. And confident person can go to an interview and pass. But a person who is not confident, who has low self-esteem, will have good qualifications, but when he goes for the job interview, they may not be able to answer the questions, and they may miss the job. The infrastructure will come. Okay, there's not enough infrastructure, but it will come, and everything will continue. Yes. Thank you. Your name now? My name is Dr. Hamisi Babusa, a lecturer from Kenyatta University, and one of the chief guests of this performance. Joseph Burukeiro. Thirikari is serious. Todo mbeca iria maratengire cia cukuru. Mbeca icio nĩ mbeca nini muno kuringana na mahuthiro macio na kuringana na mathina maria me thiini wa macukuru. Macukuru nĩ marabatara mbeca nyingĩ muno gukira kindu kingi o giothe tondu cukuru ndĩngĩrũgama mwarimu atarĩhĩtwo. Cukuru ndĩngĩrũgama ĩtarĩ na indo cia laboratory na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩrendekana. Na toguo twahirwo gĩthomo gĩa tũhũ. Hatirĩ na meaning ya gĩthomo gĩa tũhũ tondu ona wathi gwa thirikari tondu ndĩna kana kage gwa thirikari no ũrĩhaga ni urihaga ndukwirwo ni school fees ni ukwirwo ni rimathio ukwirwo kwina tundu tuu twiho tuingi tutukutuku twagwitia mbeca na koguo ndukahenio ni mundu ati kwina githomo gia tuhu thirikari kuringana na uria matuceteire pathway ria mwana waku ari ni determine school ria guthi and yet maruga poto gutire poto hingo kwanga ya gucagura macukuru mwaka ni guthira urathira ithu aciari tukaigua ta tutiganirwo ni thirikari tumenye kuria tugutwara ciana citu tondu gutire direction marahe ginya macukuru gutire nithu ona no kwirwo turero meaning ya pathways na ndu no tutire turero pathway fulani ni macukuru A pathway 2 ne school B gutire undu tocio no kwirwo turero tweterere nitugetwo acukuru egabanga nitugoka gucagura cukuru makauga muthenya wakinya thirikari ndirahingura poto ya gucagura cukuru. Naitwa Esther Wangari. Riu marakienda thirikari kugathika indo iria magirirwo ni gukorwo makikira thiini wa cukuru cia grade 10 oho aciari makinegena na makauga ni marona ta megukuithio murigo murito wegie guthomo kia senior school na kuoguo makoria thirikari gwikira mbeca cinjiganu niguo makorwo makiiga muthitho hari arutwo wa githomo handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Kiamumbi kaunti-ini ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũrĩ o gĩthomo-inĩ nĩ atĩ mĩbango-inĩ ya mathabu ma mwaka wa kĩgĩna wa 2025 mwaka wa 2026 rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũthukĩirwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa bajeti arĩ ciringi bilioni 700.1 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 28.1 kĩa bajeti yothe. No ona thengia wa kũrĩ na makaya kĩhĩri kuma kũrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ makiuga mbeca ici nĩ nini kũrĩ marĩa marabatara gũkorwo makĩhingio. Mwandĩkĩtwo wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi niwe ũratũthathaũrĩra ici. Kuringana na mibango ya mathabu kuma ministry-ini ya kigina ma bajeti ya bururi ya mwaka wa 2025-2026 ya ciringi trilioni 4.2 ruhonge rwa githomo niruo rukuoya gicunjĩ kinene ire ciringi bilioni 701.1 hari kigina giki gicunjĩ kinene giguthie kuri commission ya kwandika arutani TSC ire ciringi bilioni 387 githomo gia secondary kioe bilioni 89.9 githomo kia university nakio kigairwo bilioni 81.9 nakio githomo kia muthingi kiheo bilioni 22 hari bilioni 387 TSC kwamukira bilioni 200 ni cia arutani a muthingi arutani a secondary nao mabangĩirwo ciringi bilioni 172 na arutani a college mabangĩirwo bilioni 2 gũkũ bilioni 1.6 iria cia kũhotithia wĩra wa arutani na mo mahũthĩro ma TSC mekuoya ciringi bilioni 8.6 hari mbeca ici TSC hetwo ciringi bilioni 4.8 ibangĩirwo cia kuoya arutani angĩ 20 a ihinda a JSS no gũtirĩ na mbeca cia kwandĩka biũ arutani 20 arĩa maheirwo mawĩra ma ihinda kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ.
arutani aya maga kwandikwo mawira biũ nĩ kuga mũrigo no kwĩyoranĩrĩra ũgũthiĩ na mbere kwĩyoranĩrĩra noguo nditi ya kĩgĩna gĩa gũkamandĩka ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ. Treasury Ministry ya gĩthomo ĩgĩtetera bajeti kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo bunge nĩguo kwahithũkirio ciringi bilioni 11 cia igeranio itiekĩrĩtwo mathabu-inĩ ma thirikari, ũndũ ũrĩa watumũrire ciũria kĩhĩri cia ũrĩa thirikari ĩrabanga gũgakinyanĩria igeranio mũthia wa mwaka ũyũ. But the exams is an activity we know at the end of the year, summative exam assessment has to take place. It is discussed. Then you bring a budget here with zero. We are really engaging National Treasury on this particular matter with the aim of ensuring that we provide the monies that are required so that we can be able to support our children who are doing exams. On 29th of April, when the cabinet sat, the cabinet gave a direction of rationalizing the budget before it was submitted to the National Assembly. And that is how the examination money was one of the areas that went down. Nĩguo kweheria gĩthagathago gĩa gũtharara kwa igeranio, kamĩtĩ ya gĩthomo nĩ ĩkĩrĩte ciringi bilioni 5.9 cia igeranio kũhĩtũkĩra bajeti ya kũibaibia mbeca iria icerehũrĩtwo kuma harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩirwo mathukuru. The reasoning why we decided to just pick some amounts out of this capitation to fund in KCS exam is because exams is at the end of this year. It was very, very insensitive for the government not to allocate money for examinations. And it was even more abhorrent to hear the National Treasury trying to justify. Unyihu wa kĩgĩna gĩa gĩthomo bajeti-inĩ ũthiĩte na mbere thengia wa mateta kĩhĩri marĩa makoretwo kuo na mũno megiĩ mbeca iria thirikari ĩbatiĩ gũtũma mathukuru, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arutani anene na mĩrigo. No ũndũ ũrekĩra ciũria cia kana thirikari nĩ ĩragarara gatiba ĩrĩa yugĩte gĩthomo kĩa mũthingi gĩbatiĩ gũkorwo gĩtarĩ kĩa marĩhi. Constitution says, Article 53, education is free and compulsory to be provided for by the government. The government then is forced to give resources that they can afford, that they can manage. And sometimes even then, as you've seen under secondary, the 22,244 was not fully given. What was given was what was available. We have asked for budgets, the budgets come, but they are then reduced. So we are underfunded. You've given somebody that I'm giving you this amount of money, 22,000 and something, for the year. This is what you should budget. The parent should pay this amount of money. And at the end of the day, that money doesn't hit the account. How do you expect this principal to run the school? We need to look at it as Kenyans and agree how much is free. Bajeti-inĩ ĩno gĩthomo kĩa mũthingi nginyagia gĩa secondary kĩrĩ na ihoro rĩa ciringi bilioni 22.6. The manner in which we are now seeing it happens, it means that we are undermining education of this country. The government intention is therefore moving Kenyans to look for private education. And privatization of education goes against the grain of the right of citizens. Dalili ciothe ironania ikinya rĩa naihenya rĩngĩaga gũtacũkio gwetha njĩra cia kũiyũria mathenya marĩa marĩ bajeti-inĩ ya gĩthomo mwaka ũyũ tũrathiĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026, inegene rĩa makaya marĩa tũkoretwo tũkĩigua kuma mathukuru-inĩ ma mũthingi nginyagia university rĩa ya gũthiĩ na mbere kuongerereka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho mwandĩkĩti wa mohoro Wangui wa Mwangi nĩ gũtũtathaũrĩra ciĩgiĩ bajeti kana maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo. Twambe tũikĩrio hanini ũndũ gathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Pragia kamomo gakwa. Nwe niĩ nĩ ngwendete. Abui nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimĩtwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku.
umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warikia kuriha bahari umuci magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Jumapili ino maitho mothe merekeirwo kaunti ya Murang'a, Gavana Irungu Kang'ata hamwe na thirikari ya kaunti ya Murang'a akiheana ũteithio wa bursaries rungu rwa mũbango wa Inua Masomo na Nyota Zetu. Inua Masomo irũgamagĩrĩra marĩhi mothe ma arutwo 10 arĩa matongoretie thukuru-inĩ ciothe cia secondary cia ndĩ, itanya arĩ gũtuga kĩyo kĩao hamwe na gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti. Wĩrorera igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe Jumapili ino kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho o gũkũ kwa Inooro TV. Urigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722887596. Twacokereria o rĩngĩ na rĩu tũingĩre iharo-inĩ. Mũtwarithia wa mũithikiri Lawrence Rorot wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Uganda nĩ wohotanĩte macindano ma gũtwarithia gaikia kaunti-inĩ ya Murang'a cia ũraihu wa kilomita 70. Harĩ macindano maya marĩa atwarithia 35 maranyitire itemi, Rorot wa timu ya Black Mamba Development ahũthĩrĩte ihinda rĩa mathaa 2 na ndagĩka 10 ino arĩ thibidi ya kilomita 32 harĩ o ithaa, na akĩaria thutha wa kũhotana. Rorot augĩte kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ harĩ ihinda rĩa mĩaka 4 nĩ kũmũhete ũmenyo wa kũigana kũmenya njĩra na cia mĩgariũrĩre makĩria kona-inĩ cia barabara ya nyoka. Athagania a mbĩtĩka ici makĩũria thirikari ĩnyitĩrĩre mũthako ũyũ kuona athaki matiganĩte mena taranda cia mathako matiganĩte handũ ha kũnyitagĩrĩra o mathako marĩa marĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ. For today, like really, the course was good. I like the course. Sometimes we faced with some potholes, but not so much potholes. Yeah, but I was really happy because I managed to break, and I was really happy for the win. Initially, I was not intending to do it professionally, but right now I've been doing it. This is my first year, and I've been to a few races, and I think I'll be participating in more. For me, it's the first time to race this race, and what I expect we could come at podium in these races. Hope the route is well. I've been seeing this race live sometimes. It's a good race. We have a lot of young people who would love to be in to participate, but they don't have the capacity because the bicycles are very expensive. Yeah, so if the government can come in and support and encourage them, that would really help. Nayo ligi nene ya National Super League niraingira raundi ya 33 weekend ino kuria kwina ngucanio igiri umuthi naguo rucio guthakwo ngucanio ingi 6. Hari ngucanio ya mbere umuthi timu ya Nairobi United ikunyita ugeni SS Asad guku Darajani Gogo iria irahitanira mweke wa kurikia namba 3 igibangirwo ngucanio na Sam West. Rucio ngucanio iri kaheo maitho muno ni ya 3KFC ya Ebo na Fortune Sacco ya Kirinyaga kuria no nginya Fortune ihotane ngucanio ino niguo igie na mweke wa kurikia namba 3 nethie na mbere na kurumia mwihoko wayo wa kwenda kuingira ligi nene ya FKF. Hari ngucanio ingi Mombasa Elite gathakana Naivas, Migori thake na Rwanda Villa, Vihiga United nyitane Mashati na Kibera Black Stars, Borithi cia Bomet ithake na Nzoia Sugar, goko Mombasa Stars ikihinga ngucanio cia raundi ino na MCF.
hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa Inoro Miaraho ni ngatho kuri we watwirorera mutongoretio ni mundu wetirwo David Bogwa akijira ari mwena wa Katani ngona mundu nake wetirwo Joseph Kiuna akiuga ari kuria mwena wa Rari Escarpment Regina Baria ari mwena wa Narumoro Yusuf Juma onake ni akwirolagira ari mwena wa Namanga na wa muico haria rurenda-ini rwa YouTube ya Inoro TV ngona mundu wetirwo Teresia Muthoni ari Naikuru Ngai na ungi waingira ni Agnes Joki Jogona kuria mwena wa Kaha West itura-ini ria Kamae kana getirwo Amara Nyambura karakinyia miaka 7 oro hamwe na Newton Kinyua agikinyia miaka 18 happy birthday ona kuri ari othe makinyaneria mutamburuko wa Inoro Miaraho ni ngatho muno makiria gia na miaraho miega ni ria kwanjetika gitonga wa Wambui. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitucreated a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa